Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro gĩtawetĩkĩra gũtwarana nani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩranĩire kũrehwo kwa macini njerũ 10 cia gũthambia thakame thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Ũũ nĩ thutha wa macini 8 thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkorwo itekũruta wĩra na gũtiga arwaru a mũrimũ wa higo hatĩka-inĩ nene. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmemerekia mĩtangĩko ya arwaru magĩetha ũtungata ũyũ. Mitambo ya higo igakorwo itakinyanire wega ni undu wa utuika obsolete, as I've explained. Ni kuga nguga riu currently andu a kurete macini icio already mekuo na megũkĩrũgĩa ona muthenya wa umuthi twina one of them, na nĩ tũkinyĩtie na agreement ya kwamba wiki ĩno nĩ tũkũreterwo macini icio nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Njoke ngwete njuge andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrigita ũhoro wa mbigo ti kuga atĩ nĩ monete thĩna mũno makĩria, tondũ system ĩyo tũragweta ya Social Health Authority kana program ĩyo nĩ kuga nĩ ĩrarĩbĩra andũ ona mangĩ thĩinĩ wa private facilities, nĩ ĩrakorwo o ĩgĩcover expenses ciao, na nĩkĩo gĩtũmi nguga tũtĩ bandũ boru mũno, but Kĩrũgũya thibitarĩ macini icio nĩ igũkorwo ikinyĩte thĩinĩ wa wiki ĩno, na nĩgetha tũtwarithie wega na patient arĩa tũkoretwo tũkĩrutĩra wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Thank you. Thibitarĩ wa Kĩrũgũya level 5 twarĩ tũrĩtie kana tũtuĩkĩte a kuona macini 10 cia mĩtambo ya dialysis, na thibitarĩ icio ingĩ nacio cia Kĩanyaga na Kĩmbĩmbĩ na Thagana o thibitarĩ tũgetia macini 5. Nao anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya mathomo ma kothi cia moko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmorĩtie thibitarĩ nene, nĩmorĩtie thirikari nene na iria cia matũũra kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ na ũmenyo mathomo-inĩ ma ũthundũri nĩguo kũmahotithia gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe tũharĩrie riboti ĩno kuma kaunti ya Nyandarua. Gwa thukuru wa kothi cia moko wa Nyandarua na gũtuĩka Nyandarua National Polytechnic nĩ kũhete gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ mweke wa kuonjorithia taranda cia ũthundũri wa maũndũ matiganĩte na njĩra ya kuongerera gĩthomo, na thutha ũcio makaheo marũa marĩa mamahũthĩirie njĩra cia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Andũ arĩa mara graduate kuma TVET kana polytechnics citũ mena marakorwo me mbere ya arĩa angĩ mara graduate kuma institutions iria ingĩ ona university, tondũ mena mweke mwega wa kũnyitĩrĩra rĩrĩa thirikari ĩna mĩradi ya kũheana mbeca cia andũ anini mambĩrĩrie biacara ciao kana mahote gũthondeka biacara ciao. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Felix Mũng'atu, augĩte kũrũmĩrĩra ũthuthuria wa mwanya wa arutwo nĩ mahotete gũthundũra njĩra cia mwanya cia kũhũrana na moritũ ma ũrĩmi, na mũno makĩria ũrĩmi wa waru, ũndũ ũrĩa ũgunĩte arĩmi na gĩkĩro kĩnene. We have also done another applied research where we have come up with a fortified potato flour. This is very rich flour, which is very good for mothers, breastfeeding mothers, and also for the aged, because it has ingredients like some ingredients which are really helpful to this. Mũng'atu hamwe na Profesa Geoffrey Wahungu maugĩte harĩ bata makambuni hamwe na mũingĩ metĩkĩre kũiyũkia ũgĩ na ũmenyo wa mbeũ njĩthĩ aya na mamahe mĩeke ya kũrutithia wĩra gĩthomo kĩao. So these are areas, and I want to assure the public, bring your children here, because TVET is the game changer. And with a skill, I always say with a skill, you cannot go hungry. And we are ready for that as Nyandarua National Polytechnic to skill our youth, not only in Nyandarua, across the country. Anyiti itemi aya magathĩrĩirie itemi rĩrĩa andũ arĩa mathomete kothi cia moko manyitĩte harĩ ũkũria-inĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa kũheana motungata mekũranĩire kũrĩa mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mathomo maya. Andũ arĩa mena skills cia gũthondeka biacara ciao kana andũ arĩa maranjia biacara iria ira depend na skills iria menacio na mathomithĩtio, acio mena mweke mwega gũkĩra mũndũ ũrathiĩ kuoya mbeca icio na ndaramenya wĩra ũrĩa arenda kwambĩrĩria, na ti mũndũ ũthomeire wĩra ũcio, na ti wĩra arerutĩra na moko. Ũguo mũndũ ũrerutĩra wĩra na moko kana ũthomithĩtio na ena hakiri icio na arahũthĩra hakiri ciake, nĩ mũndũ wĩna mweke mwega wa kũhũthĩra nafasi ĩyo thirikari ĩheanĩte na ũteithio ũrĩa thirikari ĩheanaga gũteithia yuthi mambĩrĩrie mawĩra mao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis. Nakĩo kĩama kĩa ma-engineers gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrugũrĩtie ibuku rĩa mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthingatwo na kũrũmĩrĩrwo sekta-inĩ ya mĩako. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ibuku rĩrĩ, president wa kĩama gĩkĩ Shama Kiteme augĩte ibuku rĩrĩ rĩtambũrũkĩtie mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo, mamwe mamo arĩ gũthũrimwo kwa mĩako nĩ engineers arĩa metĩkĩrĩkĩte, ũnyitanĩire na kanjũ ya magavana o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa waki rwa NCA. The Site Inspection Handbook is a product of joint efforts between the Institution of Engineers of Kenya, IEK, National Construction Authority, and Council of Governors. Site Inspection Handbook covers various aspects of quality control in construction sites, architectural aspects, civil structural aspects, geotechnical, electrical, mechanical, health and safety, and quality control. These are very vital to ensure that we achieve construction site safety, and we are very keen on making sure that the manual, having been launched now, is available to all the 47 counties. These are available to practicing professionals so that they can now deploy it in the construction sites to ensure that we achieve safety in our construction sites. The manual has been prepared by practicing professionals. It has factored in the actual site conditions, so it's a very practical tool. It refers to the relevant standards that we use and rely on in design and construction, and therefore it is a simplified tool for anyone in construction sector to be able to use to ensure that proper checks are done to make sure that our constructions are safe. Maybe you can tell us how. Turuge mĩhaka tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa kwĩrwo ana harĩa makuruhanĩtio na thũgũrĩ ya wendia wa bangi mwena wa Ahero kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na kanda ũnyitanĩire na maabitha a borithi mwena ũcio. Kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩnyitithĩtio thing'a mwena ũyũ nĩ ikundi ici, bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 12 nĩ ĩhithũkĩtio, maabitha aya makiuga no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio wao nĩguo kũhukia kaimana thũgũrĩ ĩno. Ekwĩrwo acio ana nĩ hamwe na mũtumia ũmwe na anake atatũ arĩa kũrerĩkana nĩo makoretwo makĩenderia mũingĩ wa mwena ũcio bangi. Today, following intelligence reports, we managed to conduct a multi-agency enforcement operation at Ahero sub-county in Kisumu County, where we have nabbed a notorious trafficker and 3 other suspects and confiscated bhang worth almost 12 million. So this is part of the ongoing efforts to rid the country of the drug abuse menace, and the suspects will have their day in court. Reke ngũmenyithie ciĩgiĩ ũthaka kaunti-inĩ ya Naikuru. Makĩria ma atumia akũrũ 2000 hamwe na athuri a kuma mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ nĩ mamũkĩrĩte motungata ma ũthaka kuma kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati Irene Njoki. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩa atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joyce Rũrũkũ na gavana wa Naikuru Susan Kihika mahinyĩrĩrie andũ arĩa marĩ na aciari akũrũ mama kana mamateithagie mawandĩkithie rungu rwa mũbango wa motungata wa SHA kuona aingĩ ao nĩmagũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte kumana na mĩaka yao ihinda-inĩ o rĩu. Akũrũ aya nĩmaragaire kana nĩmaragĩire na mweke wa gũthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Ngaigua ngenete mũno tondũ ndirĩ ndoka kuo rĩngĩ, na no ndĩmũhoere Ngai atũhe matukũ maingĩ, na ngona no nginya tũmũcokie o rĩngĩ tondũ nĩ aruta wĩra mwega. Rĩu ndũtigane na ũhoro na nginya maru nĩ megũturaga na matiratura. Ĩĩ, kaĩ ũrathaka. Ndiarega tene na rĩu nĩ ndĩraigua wega na ndĩraigua ta ingĩteng'era. Ĩĩ, o ta gathwariga. Na rĩu ndĩ mũkũrũ na nĩ ndathondekwo wega, ndacoka ta kairĩtu, ngagĩkena mũno na ngahoera Irene Njoki ngarana wakwa onake agĩikarange nĩgetha atũthondekage ũũ tũgagĩikara tũrĩ andũ smart. O ũrĩa ũgĩrirwo andũ a Naikuru na andũ a Bahati rekei tũikare haha tũikarĩte nĩho tũrona kaũndũ karĩa tũrona na rekei tũikare thĩinĩ wa thirikari na twĩmenyerere tũtigetĩkĩre andũ maingĩre Nakuru County gũka gũtũgayania. Koguo ũngĩrehe mbara haha nĩwatogia hau hangĩ, alafu mwishowe ni sisi tutakuja kusumbuka, hao wengine watakuwa wameenda huko Central, alafu watuache hapa tukiwa na shida. Nĩ tũĩ ũrĩa tũreka, nĩ tũraikara thirikari-inĩ nĩgetha inyuĩ muone maendeleo na mũhote kuona mbeca iria cia Inua Jamii. Nimejifundisha kitu nzuri sana hapa, kitu nzuri sana. Kama hatujawatumikia na kuwatengenezea mambo wazazi wetu, nchi haiwezi kuwa na baraka. Nchi haiwezi kuwa na baraka. Lazima kile ilivyokuwa kawaida ya mila zetu, tuheshimu wazazi wetu. Muraria uma na mana mana ma mutiraenia ona nini muraria uma umure wa Ngai na mana mana ma akia Ngai reke nyone na mikono, reke nyone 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 nyone. Naona wengine wainui mikono, kwani hamuna gura? Gura iko, mutasimama na rais wa jamhuri kabisa kabisa miaka ingine yake 5. Kũu nĩ kaunti ya Naikuru. Nayo kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa gatiba nĩ yendekithĩtie thirikari nene yongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia Akenya kwamũkĩra motungata ma ũrigitani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno hĩndĩ ya gũthũrima ũkinyanĩru wa mathibitarĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu o ũndũ ũmwe na motungata marĩa mũingĩ ũramũkĩra ma ũrigitani. Kamĩtĩ ĩno nĩ yongereire kuga harĩ na bata wa kwagĩrithia mathibitarĩ hamwe na indo cia bata cia ũrigitani. Now we want to see, according to the recommendations of the Departmental Committee on Health, there are issues we are going to address, especially when we meet them tomorrow. As we have gone round, we have seen what they lack, what they require, so that we can also help them to get more funding, if possible, from the budget this financial year, possibly where we will find it necessary through the next supplementary budget. We'll discuss with them the various challenges that we have and opportunities, and see areas where we can also be helped to make ourselves better. In terms of the number of patients who come to MTRH from across the region, where we have a very large influx of patients from the whole of Western Kenya and also parts of East Africa, all the way to DRC and other places. These patients all come for specialized services. Hence the fact that we have patients who have to wait for some time before they get some of the services that we offer. Nakuo kaunti ya Isiolo, ndundu ya athuri kuma kaunti ĩno rĩu nĩ yũrĩtie thirikari nene ĩke ũrĩa wothe ĩngĩhota kũingĩrĩra ndũgamano ya ũtongoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Isiolo, ndũgamano ĩrĩa marauga ĩthiĩte ona mbere na kũgũithia ikĩro cia motungata kaunti-inĩ ĩno rungu rwa gavana Abdi Guyo ũrĩa no ciumia nini kuma ahonoka kũhagũrwo. Ndundu ĩno ĩrenda mũcirithania mũnene kamĩtĩ ya kũhũrana kana ĩrenda mũcirithania mũnene kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC na wabici ya DCI ĩthuthurie ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ makiuga ciringi birioni 21 iria igayagĩrwo kaunti ĩno o kuma rĩrĩa Guyo aiyũkirie wathani gũtirĩ kĩndũ gĩkĩene ingĩoneka ciĩkĩte. Ambaye ni Abdi Ibrahim Guyo ambaye pia aliapa kutuwakilisha katika ofisi ya gavana akiwa ameapa na kitabu ya Quran. Nyote wawili muliapa na kitabu ya Quran na mnajua maana ya Quran ni nini, na mlipoapa pia hamukutekeleza yale muliapa juu ya Quran, na hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza kesho siku ya akhara, kwa nini mumedhulumu watu wa Isiolo, wanyonge wa Isiolo, maskini wa Isiolo, yatima wa Isiolo wameumia na nyinyi. Wameumia vipi? Bwana Kayole, wewe kama gavana wa Isiolo, pesa yetu ya miaka 3 yote unapeleka Nairobi, ambaye kwa mwaka tunapata bilioni 7 na kwa miaka 3 ni bilioni 21. Hiyo 21 yote zimeelekea kule Nairobi, na hatuna hofu kusema ya kwamba hiyo pesa ilienda mahali gani. Viongozi wa County Assembly wa Isiolo kuchukua jukumu ya kuondoa mamlakani gavana wa Isiolo. Tatizo ilituanzia pale pale. Mambo ya kuondoa gavana ni mambo ya kawaida ya kisheria. Ikiwa MCAs wa County Assembly hiyo wanaona kuna tatizo hapa na pale ambaye inahusika na ofisi ya gavana, lakini yetu ilikuwa imepita kiasi. Gavana alichukua jukumu hiyo kutatiza sisi hapa katika hii county, na sisi shida yetu tulipeleka kule kwa rais. Ya kwanza kabisa, mlikuwa mnajua kwamba ofisi wa County Assembly iliharibiwa na wahuni wale ambayo wameletwa na gavana kutoka mahali ameleta, kama ni Nanyuki ama, kwa sababu huyu unajua alikuwa MCA kule upande ya Kayole, anajua mambo wahuni wote ambaye wanaweza kuharibu kitu. Na tugitigana na ciĩgiĩ ndũgamano ya kaunti ya Isiolo, rĩu ndĩrenda gũcokie gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gĩthomo tũrung'e ciĩgiĩ kana tũthikĩrĩrie ciĩgiĩ ũgacĩru wa mathukuru ma natharĩ. Ririkana gavana wa kaunti ya Murang'a ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ya Nyandarua marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno gũgĩtarĩria harĩa makinya makinyĩte, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũcio tũthikĩrĩrie nĩ marĩkũ marahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. All the secondary school students. The county government also pays some part of that money. The CDF Kiharu pays, okay, on average, school fees in a day school is about 5,000 per term, right? So CDF Kiharu pays about 4,000. It leaves a balance of 1,000.